akona saratani no nie ndiwe saratani ni kiri ndariga umurimo wa saitani ni uriko ugithiko kumugarura hari ari ugakora njwiri hau agukometie kiongo hena njwiri no ririkana hindi iria ndagitari ciagomete Kenya ngima ginya Kenyatta ndagitari ciothe ginya cia mirimu ino ya kansa ginya cia mirimu iriko ya mahia ginya ki ciagomete andu mainukite yothe uyu atigitwo tu uyu na mutumia wari hau mukuru muno kumanagia hau na hau mwana uyu tutire twamutwara thibitari ringi itari gitongo ni hurago ndombano ni Ngai. Watu wangu wa power gukuni gwa Gikeno TV haredi mwiraga kaige Gikeno ni mundu wiyethagira na wenda no ukene o muthenya ndugetikire gwikara na stress amugoro genu muturire mwega okorora twirorera wi mwena wa Utugi TV na ndukire urage subscribe mwena ucio uri gukugwo gwa Gikeno TV twikaga gukinya kou utuke wa go share like this video na ushare uria ungihota nigetha ikore gikinyira andu aige tafarira tukire na muthenya wa umuthi ntafarira yake hamuno makiria no ni ya gukuhe mwihoko we ukiri hau wanarwara mirimu itiganite muno murimu uyu rahatiriria a Kenya aigi ugwitwo cancer ndiwe kana rire waigwa cancer wonaga o gikuo kana guthiaga atia ndenda ukuonia njoriwa iria ciane hotanira thutha ukorwo cikirwara murimu wa cancer na mugeni to muthenya wa umuthi ti mugeni uthio-ini wanyu amudana mu interview twana murehe guku ringi mwena wa Gikeno TV na tugakorwo tukiaraniria nake undu wege maini na Waini na maundu mangi magitiganite no umuthi uyu ni anjirire ati ari na kana karia kehotanire ke tuge ni kuhona no tutiui ni atia tondu Ngai ni akaigite muoyo gina mahinda maya na ari na cancer ya ritho no umuthi uyu nitukuona to ni ngumuonia kana kawike ndeto cimenene atwarie na mundu gwitwo Kiash Kamagira ni mwamuonete muthenya ucio ngi sasa fit sana madam niko fine niko kunyitira niko fine niko poa na nimeshukuru sana kwa vile mlienda na tena mmerudi wiki yako ikoretwo atia wiki yako ikoretwo ihoreru na ndire na kauru ndi sawa na ningenete ni kuona ati ugo twatiganire nyone mugacoka kunjerera ringi ni mukite thank you muno makiria na ithe tugakiuga ni thengio muno tondu wa gwitikira kwaraniria na ithwe anturamenya ati video okoro mwiroreri nduri urakinya mwena wa Waini wa mundu gwitwo Kiash Kamagira twika wa gukinya ku ari na rugano rwa ukorwo rukuhe mwihoko we ukiri hau uguo etiguo YouTube yaku yetagwo Kiash Kamagira Kiash Kamagira makoro magikinya kou no watch nyimbo ciake utuke wa kumsupport no korwo wiri hau no muteithirie kuruta nyimbo ciake atwirie ari na nyimbo makiria ma 400 etiguo Kamagira nyimbo makiria ma 400 no rwimbo ruria tu nyinite tu rwimbo rumwe na rwimbo ru ndainite tu hindi ya siasa nyonete ati rwimbo ru no nyine ringi rukinyire muthamaki wa bururi ringi yani ndeithike hote kuruta nyimbo icio ingi ngoragwo nacio niarioka maundu no kahora na weterera Ngai utire hingwa ceragiro kana agoka na ihenya uguo niguo tugaga Kiash Kamagira ndirenda ukorwo gitutariria uhoro wa kana gaka gaku kana gakwa reke ukamamu kana tukorwo tukireherwo niko gaka riu tugagwikarira ku kana gaka geguikara haha gatire no horo kana gaka ikarira mwena uyu ngikarira haha kara mimu nice how kesa kana gaka ri niko kana gakwa ka last born ni ndi wa twana tutatu ndi na kairetu ka mbere kahi na riu kairetu gaka gaciarirwo ta twana turia tungi mamu wao agigaciara agithie klinikio wega no kana gakwa gatiari handu kari na uruo no riku ona gatiari na wathi ona omwe na gaciarirwo kena nginya kiro njega ge sawa ge complete no mwana uyu he handu akinyire ritho riake riri ria mwena uyu riri rikianjia kamera person no kiagikorwa gituonia ritho riri mwiroreri ni
ritho riri rigikinya handu rikianja kuhana ta nira kajereri nona kajereri rikianja kuhana ta riranyiha gukira ritho riri ringi no tukiona no kawaida ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mwana witũ no rĩu he handũ hakinyire mwana ũyũ mũthenya ũmwe mwana ũyũ akirira mũno thaa 9 cia ũtukũ akirira niĩ ngĩũkĩra ithuothe tũgĩũkĩra nginya mũtumia wakwa tũgĩũkĩra mwana no kũrĩra ndaronga ndarenda ona kĩ hĩndĩ ĩyo karĩ kana kanini to mwana ũyũ arĩ na mĩeri ta igana ũguo mwana ũyũ arĩ na mam nĩ agũtũ no arĩ na kĩndũ mwaka ũmwe hau ũguo na kĩndũ mwana ũyũ akirira mũno niĩ ngiumĩra ngĩra mamu wao reke niĩ thiĩ wĩra tondũ na ndingĩcoka toro mathaa mau reke thiĩ wĩra we athi na mbere we nĩ ũkũngora stage ũke tũmenye ũrĩa tũgwĩ niona kĩndũ gĩthainĩ gĩa thinacara mũtumia wakwa agĩũka na mwana hĩndĩ rĩu ritho rimbĩte ritunĩhĩte ona ndarona kĩndũ ritho rĩigana ũũ tukioya mwana tukimutwara Ruiru rĩrĩa twatwarire mwana Ruiru thibitarĩ mwana ũyũ tukirwo aikono kuhoteke mwana ũyũ mu make sure nĩ mwakinya Kenyatta umuthi ũrĩkũ no tutinerwo mwana arwarĩte kwĩthu thibitarĩ ya Ruiru nĩ makumenya nĩ mũrwaru ko ona matinamenya ona matinatwĩra mwana kuno matutũma Kenyatta direct na matwĩra tuthi Kenyatta ithuĩ twĩna mũtumia wakwa na tũtiarĩire marĩgu tuoire ngari direct tũgĩthiĩ Kenyatta ithuĩ rĩrĩa twathire Kenyatta kwarĩ mũthenya wa Friday nĩ ndirikanaga mũno rĩrĩa twakinyire Kenyatta tũgĩthiĩ tũkĩona ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu inyuĩ ũrĩa mũgeka rĩu no mũkire Jumatatũ ithuĩ tũgĩcoka na mwana witũ mwana arĩ wa kuonga tu hĩndĩ ĩyo mwana ndaronga ona ndarenyagunyia na rĩu mwana akirĩte ki tũgĩikara Friday ĩyo tuko Saturday Monday tũkĩroka Kenyatta mwana ndarĩonga madam na mwana ona harĩa akomete no agarũrirwo ithuĩ tũgĩthiĩ Kenyatta mũthenya ũcio wa Jumatatũ twathiĩ tũgĩgĩthiĩ tũkĩona ndagĩtarĩ ũrĩa agĩtũtũma kũrĩa tũmire mwana ũyũ agĩtuĩka no nginya eko scan ya ritho rĩrĩkũ ritho rĩu neke gũgĩtuĩka gwĩko scan ya maitho ritho na tũgĩthiĩ Kenyatta ithuĩ tũrathiĩ twĩ na ndwari o ici cia kawaida ũguo tũthiaga thibitarĩ ithuĩ rĩrĩa twathire harĩa tũgĩtuĩka scan ĩyo twerirwo anga nĩ 8,000 twerwo 8,000 ithuĩ tũtirĩ na mbeca icio 8,000 no he mũthuri watwendagĩria indo hau nduka-inĩ rĩngĩ ona yani he nduka ona harĩa wĩikaraga broti he handũ ona ũngĩra mwana thiĩ ũgĩre cumbĩ na age kũimwo tondũ hau nĩho mũgũra tũkĩhũrĩra mũthuri ũcio tũkĩmwĩra rĩu ithuĩ mwana witũ twerwo maũndũ matiganĩte tũhe kĩndũ fulani mũthuri ũcio agĩtũtũmĩra mbeca fulani mbia igĩtuĩka itiraigana tondũ gwatuĩka arenda gwĩkwo scan cia maitho haya my sister witũ tũkĩmũhũrĩra mami ũguo andũ magĩtũmana mbia ikĩiga mwana ũyũ agĩkwo scan no rĩrĩa ekirwo scan ya ritho rĩu niĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ mwana waku arwarĩte mũrimũ ũrĩkũ ngĩmwĩra aca akĩnjĩra mtoto wako ako na saratani rĩu rĩrĩa mũtumia wakwa aiguire ũguo anjĩrĩirie kũrĩra no niĩ ndiũĩ saratani nĩkĩ rĩu ndarigagwo mũrimũ wa saitani nĩ ũrĩkũ tondũ nyitire saitani niĩ akĩnjĩra umeelewa ngĩmwĩra aca akĩnjĩra unajua kansa ako na kansa ya na lazima hiyo macho itolewe rĩu niĩ madamu kuma hau tũgĩtũmwo ngorofa ya 9 Kenyatta Hospital kũrĩa igũrũ tũgĩthiĩ na mwana
riu hau hangi no nyende mutumia wakwa akorwo akiariria to niwe ari na mwana uyu ku mwirori Kiash Kamagira ni akorwo agituhoya tukorwo tukiaraniria na mutumia wake ani tondu maundu magitiganite ni ngwenda akorwo ukimweherera giti at least twarie nake uria gwathire na mbere. Murega maritwa njicagwo Joyce wa Njiro Kiarie na ni mutumia wa Kiash Kamagira. Twi haha niguo tutaririe ndwari ya mwana uyu na ndi haha kumuteithiriria tondu nini ndari nake kuria wodi thiinie, so nini njuria ndakwathire na mbere wega tondu ndangihota kuririkana. Tatwire riu ni mwatwa mwana ni mwerwo ndagitari ni akuhe report ya kwira ana ni okatwira atiriri mwana ena cancer, saratani ya ritho. Nie ni ndamenyire saratani niki no Kiarie ndamenyire saratani niki, no ndaigua uguo ni ndaririre muno ngirira muno tondu ni murimu ucio ni ndetigirite piu tondu ndari na murata wakwa etagwo Jeni. Twaiguaga uria andu marwarite cancer, nginya hari na neighbor itu akuire ni cancer. Riu nie ndetigirite piu. Riu ndagitari acoka njira mwana wakwa ena cancer, ndaiguire ndakua ngoro. Yani ngiona riu nie hau ndiri na mwana na nie ndamenyaga cancer hindi o maugaga anga cancer ndiri na dawa. Riu ndaonaga riu mwana wakwa ni guthira, riu hau njetere mwana akue hatiri undu ungi. No riu njikarite hau uguo riu twetereire tutwarwo wodi ku 9 floor Kenyatta. Ngirira muno. Hagiuka mundu akinjira, "Madam, unalia kwa nini?" Ngimwira hapana, nie nderwo mwana wakwa ena cancer ya ritho na undu ucio ni wamakia muno. Akinjira, "Usistuke tondu onani ndahetwo mieri 6 na thaa ici ndina miaka 2." Ahetwo mieri 6 akue miezi 6 ikiisha akue. No anasema ye aikarire miaka 2. Riu akinjira akinyumiria akinjira ndukamake, Wairimu ne sawa. Ndagitari akinjira mama Jane tiga kurira, twakinya wodi ri ni ukuona Wairimu ni mwega. Tugithie tukiheo gitanda. No reke ngwire nie ndakinya kuu ngiona Wairimu wakwa ni mwega. Ona kurira kuria ndaririre pio nie ndaririte ngiuga ndikurira ringi tondu urakora kana kaena mieri 6 gatire na maitho meri, ugakora kage kena ta miaka 10 kahe gatire na maitho meri na kako affected ginya brain. Kiwe kwiragwo atiriri riria wona wi murwaru wacera thibitari tokorwo ratetia Ngai tondu wa maundu matiganite wonaga riu nie ona Ngai ati niguo ngiona riu Ngai ona ni anyendete. Riu tugiikara tukirwo riu Wairimu ndangiamba guthi gurutwo ritho riu tutaka askaniwe brain niguo mamenye riu kuria makumuthondeka. Tugiikara ta wiki imwe tukaka, hiyo wiki moja ikiisha si tulikuwa tukaenda tukua tu huko, agithie agikwa scan akihurwa mbica riu ya brain. Nie reke ngwire nie ndamakaga tondu ndarigagwo riu report ino nayo iguka atia, no ngakiuga we Ngai ri ndagutigira mwana ucio we riu we niwe kila kindu. Riu we scan igithie gikwo ngeigwa ndeto mama Jane ngithie ngirwo sasa na kiararia ntakumakia aramakia. Sasa Jane tumemfanyia scan na tumeona, ngemuria daktari niambie umeona nini? Tumeona Jane ako sawa. Ngeigwa ndakena muno ngimwira thengio na akinjira sasa Jane on Monday ataenda theater atolewe hii macho. Haya, after guthondekwo, after riu Monday akinya ri ngirwo ndware mwana riu aria othe ciana ciao irathi theater Monday ri tukiharirio, tukirwo asubuhi mapema mukire muharirie ciana no tuthie, tukigirwo tugiikuruka. Kurie kana ni kararira riri mu thibitari kana kurira kuria kuingi ni guthirire? Wairimu ri
nä harä hatirä kä ndå araheo baithe ona ndarä aranjia gå thondeka na wiki ä yo tå rä o kå u thibitarä ndarä kä ndå araheo so ndararä a kuonga rä u at least nä aronga hanini no gå tirä å ndå areka ako tu ivo amenya maza ritho ona ndarahingå ria aikaraga o hingä te maitho so hau ndarä aga onake na ndamakaga må no no nä ndakä hoyaga Ngai ngä ra Ngai we teithia mwana wakwa Ngai ndåkareke akue tondå niä ndamenyaga rä u hau nä gå kua rä u nona mandä yo tå gä thiä rä u tå kä neana ciana one by one rä u niä ndakinyä rä rwo ngä rwo mama Jane nataka usain hapa niä ngä maka ningä ngä anjia kå rä ra ningä ngä ra Ngai we Ngai rä teithia mwana wakwa ngineana mwana ngisaini ibuku ngiona nä gathiä nä gatwarwo tå kä rwo rä u inyuä cokai wondi nä må kå gä rwo må gä re ciana rä u niä gå coka wondi ramenya å rä a ndä rakä maka ndä ramaka rä u ndä rarigwo rä u arabu ndaimaginaga atä rä u kå rutwo ritho nä ona ndiumä te nyonete må ndå atarä ritho rä u nginya ndahingaga å ngarora å ngona rä u mwana wakwa arä onaga å atakwa akä ona hivi ngamå iguä ra tha må no no nä agä thire na agä thondekwo kwarä thaa igä rä kä roko mwana ndetagä rwo thinacara hwainä reke ngwä re kå u niä ndiahurå kaga ndaumaga ngathiä ngarå gama ngarora rä u ngarigwo Ngai kaya maikarire atä no aya megå kå makanjä ra atä rä rä wanakaanga hivo lakini ataletwa rä u nona ngä tiga gå kua ngoro ngakua na uvumilivu yani ngä ikara rä u tå kä hå rä rwo thimå sisters wakapigiwa simu tukaambiwa tuitwe tukaenda rĩu niĩ ndũgamĩte hau rĩ mali tuliwapelea watoto si ndipo hapo tumewachukulia niĩ ngĩthi ngĩikara hau ngĩona gakari o hau kũraihu gokĩte kamesukumwa rĩu nĩ Wairimũ gasukumĩtwo ke hau thĩiniĩ ngĩcũthĩrĩria ũguo ngĩona nĩ ma nĩ Wairimũ agĩũka agĩkinyio hau ndũngĩthi woete mwana ngĩrwo atĩrĩrĩ mama Jane ita Jane amke akuangalie niĩ ndamũrora ũguo ohanĩtio naona saa unaona hii macho hivi amefungwa hivi na bandage hivi kichwa mzima imebakishwa tu yenye inaona sasa nikamuita nikaenda kumuita nikamuita Mom Jane amka nikagokera gatirokera juzile madawa nikazimemweza nikamgonga Mom amka gokerire ugo gakindora gagitheka magiuga oi thengiu Ngai ngiona Ngai ni munene ni we andu ni mugaga atiriri mugaga mundu ni ageragira chemotherapy akacinwo wathiria atia riu tuma kuu ri twauma thiata twacoka wondi ri Wairimũ nĩ twaheirwo rũtha tondũ rĩu twaikarire tulika like 3 days akĩrutanio kĩnyamũ gĩkĩ ohetwo akĩrutanio rĩu niĩ ona kũmaka ndarigagwo rĩu ngũmuona ahana atĩa rĩu Wairimũ tondũ nĩ njũĩ ndahana ũrĩa ndĩmũneanire ahingũrwo nĩ atumĩtwo haha ilikuwa imeshikanishwa hivi ilikuwa imeshikanishwa hii na hii alafu amekewa ile ya plastic hena rĩrĩ mekĩraga rĩa plastic thĩiniĩ nĩ akĩrĩtwo rĩu akunoranio arutanio kĩnyamũ kĩu ngĩona ritho Ngai niĩ ngĩmaka ngĩrigwo rĩu ahana ũũ ngĩikara mũthenya ũcio ũngĩ agĩthiĩ agĩtinio karũrigi gaka kalikuwa kameshikanisha hii macho agetinio ritho reke hinguka no igua kumaka nie ndamakire tondu riu ritho ria hingukire o rimwe alafu riria ekiritwo ria riri nene pio nginya gukira riri ringi ritho rire ria plastic ria plastic riraumite jo tondu riu maugaga gukira aikare uguo ahorokere uguo wonage ndari ritho ri mekire rĩu nĩguo wamũrora ũkona te sawa gĩtuĩka rĩu Wairimũ aheo kemo na acinwo ritho
acinwo ritho rĩrĩ rĩna virus. Ngĩrigwo rĩu kĩmũ nĩkĩ, niĩ ona ndiamenyaga kĩmũ nĩkĩ by the way. Ngĩgĩeterera, tulikuwa tu kwa ward, magĩũka na ndawa ĩyo, marekĩra na cindano. Agĩkĩrwo. Rĩu ndaiguaga mwana nĩ aratahĩka, nĩ agũtahĩka, angĩ nĩ maramunyũka njuĩrĩ, rĩu ngamenya Wairimũ no akũmunyũka njuĩrĩ na no agũtahĩka. Rĩu aheo kĩmũ ĩyo ndagĩka 20 cigĩthira ngerwo utaona kitapika na kitapika usistuke, hiyo ni kawaida. Ngĩkiuga nĩ sawa. Wairimũ agĩkĩrwo rĩu njikarĩte hau ndĩmũrore nĩguo ndakegarũre cindano ĩyo yume. Rĩu njikarĩte hau ndĩmũrore ngagetera nginya atahĩke. Ngetera njuĩrĩ nyone ĩkĩmunyũka. No niĩ nĩ munyũkaga orio kana gũthiaga atĩa? Asha, like ka 2 days hivi nywele inaanza rĩu nginya ũgĩthiĩ kũmũgarũra harĩa arĩ ũgakora njuĩrĩ hau agũkometie kĩongo hena njuĩrĩ. Haya, tũgĩikara thikũ ta ithatũ ũguo, anakuja tu anapewa painkiller ũguo, tondũ hakinyire handũ ndiramaka, ona ndarora Wairimũ ngona sawa. Na niĩ ona kĩrĩa kĩamakagia nĩ njigua ati ako affected brain, no rĩu ndaigua tena hii hata imeaffectiwa lakini si sana, akifanyiwa hiyo akichomwa itakuwa sawa. So na ndiamakaga. Rĩu ngĩikara ona ngĩmenyera niĩ no kũmũhoera Ngai amũteithie amũhonie. Na nĩma tondũ mwana ũcio athiĩ kũu theater agĩcokio, na niyo macho inaona ni hii. Wamurora haha ni black yenyewe imechomwa, alafu macho ni red, ritho rĩcenjetie ni red pure, ukona ni maritho rĩu nĩ rĩcine. Mwĩroreri, ningĩ nĩ twacokia mũndũ gwĩtwo Kiash Kamagĩra nĩgetha atũtarĩrie nĩ atĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mwana nĩ ekũrĩa, nĩ ekwo radiotherapy nĩ acinwo. Nĩ acinwo ritho na tukaambiwa twende home turudi after 2 weeks. Unaona rĩu tũtiathire bado tondũ tũtiarĩ na mbia icio, mambia gũtiarĩ, kandi bado turerwo ndĩrĩ ramachua. Ndiũĩ kandi yeragwo ĩramachua after how long, nĩguo rĩu tũrute mbia nuthu, kandi ĩyo tũrũgamĩrĩre nuthu. Kiash, wathire atĩa, mbia warutire? Rĩu niĩ rĩu kũringana nona rĩu nĩ twaheo rũtha rwa mbere, nĩ twaheirwo mbia ikĩaga, ningĩ nĩ hakinya nĩ twaheo rũtha rũngĩ. Rĩu rũtha rũrũ twaheo mbia bado gũtirĩ. Rĩu niĩ ngĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩrora nona kabacaga aho he handũ ndambire kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, acio a thibitarĩ mandutĩre gakĩrĩa karatathi karonania mbiru ĩrĩa ĩkũu, no ndingĩhotithagia kũrĩ andũ ũguo. Konagia ngĩraga andũ mwana wakwa ABCD Kenyatta tũrebatara na mbeca cigana na tume. Rĩu niĩ ngĩheo karatathi kau, no na ndaheo karatathi mbeca no irathiĩ na mbere gũciarana kũndũ kũrĩkũ kũrĩa. Mbeca ciakinyĩte cigana? Mbia nĩ ciakinyĩte ngiri almost 8 gũthiĩ and above, na kũu na no iraciarana. Tondũ rĩu niĩ ona mbeca iria ndonire itiaiganire. Ndahotithire kũrĩa ndutaga wĩra, aciari mami ũguo makĩnji sacrifice ũguo, mami tũbũri tũrĩa arĩ natuo akĩendia. Yani o mũndũ wothe wĩtha na mũndũ ũramenya nĩ ũguo broti-inĩ ũguo arataya nĩ kaũndũ ta kau. Rĩu niĩ kĩrĩa ndokire nakĩo ngĩrwo atĩrĩrĩ, he kũndũ gũthiagwo, he andũ mateithagĩrĩria andũ kũu thibitarĩ icio cia Kenyatta. Ũgathiĩ to nginya ũkorwo na mbeca ciothe, ũgakorwo na kĩndũ kĩnini magakũhũra booster. Ndiamenya gwĩtagwo atĩa rumu ĩyo, gwĩtagwo andũ acio metagwo atĩa? Ona ndingĩririkana. Rĩu niĩ ndarĩ na ngiri 40, niĩ ngĩthiĩ kwĩyaria na ngiri icio 40. Niĩ magĩthiĩ makĩnjigua, no na manjigua no na tũhetwo rũtha, no tũhetwo rũtha rwa mweri ũmwe, no madamu kũu wiki cigana 3, koguo atigarĩtie wiki ĩngĩ ĩmwe, ningĩ akorwo agĩcoka kũrĩa. Nĩ magũteithirie na mwana akiuma, ĩtiguo? Nĩ mandeithia tondũ ndamaheire ngĩruta ngiri 40 na tũkĩheo rũtha tũkiuma. No nĩ wona rũtha mũtumia
ahetwo rutha rwa mweri umwe no ni ikarite tayari mieri 3 koguo atigaritie wiki imwe acoke o kundu kuriku riu riria twokire mucii koguo twaikarire wiki ino tugicoka Kenyatta ringi riu riria twacokire Kenyatta ringi ithuĩ twathire ithuĩ twĩ sawa twĩ complete tuthiĩte wo no rĩrĩa twathire harĩa gũthi kũingĩra atĩ wodi twatũmirwo tũkĩrwo tũthi tũhingũrĩrwo fairo rĩu gũthi kũhingũrĩrwo fairo rĩ twathi harĩa igũrũ twetirwo kandi ya HNF ngĩmwĩra kandi yangu ya HNF itamachua Januari rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ ndio either kandi ya HNF ama 20,000 ufunguliwe gĩtũmo gwa fairo gũthi gwa fairo ngĩrwo HNF kana 20 ndirĩ tũgĩcoka aya ndĩmatigĩte harĩa reception mwana ti muoe hĩndĩ ĩyo ritho rĩ wece rĩigana atĩa rĩigana ikorobia ndathĩnjirwo nĩ mũthĩnje no rĩu nĩ mũimbu bado ritho nĩ rĩimbu tondũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthondekwo rĩu rĩ nĩguo twahũrĩire ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Dr. Kimani niĩ Ngai angĩkandeithia ndagĩtarĩ ũcio madam ndingĩriganĩrwo nĩwe ndagĩtarĩ ũcio twamũhũrĩire thimũ tũkĩmwĩra twĩ haha akĩnjĩra inyuĩ mũgũcoka mũciĩ kandi ya machua nĩ mũgaco ngĩmwĩra rĩu ndagĩtarĩ na nĩguo ritho rĩa mwana ũrĩa rĩigana rĩimbĩte maũndũ matiganĩte ũguo akĩnjĩra rĩu ikaro handũ harĩkũ niĩ tũikarĩte hau nja twĩna mũtumia wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuku nginya nĩ thaa 11 rorete ndaiguire ndeto Jane Wairimu mimi aya magioka wedio mtoto wa Jane Wairimu kuja mtoto alifanya nini akiaja kunyandikira maundu meru hau ngimutariria igioka emergency timuro tiuri murimu wa muthenya wa hindi wari kuo wa emergency agitwira akiandika na akihura muhuri na akinengera kiratathi akinjira pereka huko twara kule kwa kuhingurwo fairo ngitwara uguo ndwarite ucio anjirire thiomera fairo ni yahingurwo tondu ndagitari Kimani amatari na akimera mwana ucio thaa 10 mwagirwo korwo ward admite Ngai agĩũka ũguo niĩ mwana wakwa na mũtumia makĩandimĩtwo rĩu ningĩ rĩ bado biru no irathonga mwana no aragĩthondeko si mwana ahirwo kemo cigana kemo maita merĩ tu na agĩcinwo maita merĩ peke yake na twainuka reke ngwĩre twainuka after tulienda home ile date tulikuwa tumeambiwa turudi tutiacokire tukiheo rutha rungi no twaheo rutha ri bado tutire mbia riu na tutikirirwo naki andu ni mahothire na magikinya muico tutirio naki twaheo rutha ri tutire kindu riu uyo ikarite thibitari na mwana no aririkana hindi iria ndagitari ciagomete Kenya ngima nginya Kenyatta ndagitari ciothe nginya cia mirimu ino ya kanza nginya cia mirimu iriko ya mahia nginya ciagomete ndagitari ciothe ciagomete andu mainukite yothe uyu atigitwo tu uyu na mutumia wari hau mukuru muno riu makionerirwo maraikara kuu tuhu gutiri atia kana atia hindi yo nario ngicoka kuria rumu ire ya guteithania ndarutire ngiri cigana 2 tukirekererio Dr. Kimani uria ni mundu uwi Ngai na ni mundu ona tohoro-ini na wa ndagitari ni mundu yani ni muciari ni mutumia ona igwa gitwo ndagitari Kimani ndagitari ucio ni aturumirire na akirumirira arwaru ari othe atimbaga ni atutumire na guku Kikuyu hospital hindi yo kandi ni ya matuite ci agitutuma na agitwandikira marua na agituherengera agitwira tuthie kuria tukiuma tugithie kuria mwana uyu na mamu wao ngithie na makiandimitwo ngimatiga kuthi kucigana nuona uria madam nuona uguo mwana ucio hau twathire Kikuyu uguo acinirwo rita riu ria muico nari na mutaratara wa maundu maingi agirwo gukorwo agithi na mbere kumanagia hau na hau
ugo moimire Kikuyu mwana o tutire twamutwara thibitari ringi ngai uria wi matu-ini tutire twamutwara thibitari kandi ya HNF ndiraona nginya kindu gia kuriha nie ngihana ta mundu yani muturire witu yani mwana tweroragira tuo mwana uguo tutiamucokirie thibitari ringi na gutire fairo twahiro ati mwana wanyu ni ahona oya ini uguo kansa ya wairimu ni yathire ya ritho ni uguo hau na hau uguo nikio kwiragwo ngai ni ahonanagia na ni ndagitari munene na turetikia ni ahonire kwari mwaka uriku 2017 nona ngai kwari 2017 ilikuwa date 13 no mweri ndiraririkana no kuma hindi yo tutire twathie na tutire twacoka na wairimu kuma muthenya ucio ndari arwara ritho kana ukona saini yote kana kitwatikirie ngai mwana ni ahonire ino nginya mundu angenjuria tha ici njuga mwana ni ahonire nie njitikitie uguo na ndetikirie uguo wairimu ni ahonire ngai ri ihinda ria ngai reke ngwire ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo na akinyaga o ihinda riria riagirire na ngai ri ngai egocithagia na hiu iria ndu na ngai gutuikaga he rwimbo ruinitwo noko nyina nyimbo cia gospel ri he rwimbo mutigaire John Demedio ainite akoiga itari gitongo ni hurago ndombano ni ngai ni hurago ndomba ni ngai nona agiko riri ni ihinda ria ngai rikinyanire ri ria kuonania hinya wake ri he handu ngai akinyaga akenda gukuonithia atiriri tiwe watuma na ti andu matuma na ti kigiatuma no mungi ndambura atia niki kingituma mumenye ndi muoyo na nie ndi muciari wa mwana uyu no ngai niwe muciari witu ucio niwe muthamaki na gutire hindi ingituika ati ona ingikorwo na ki kana kithi no my dear friend ati nie no huthire hinya wakwa utuike ni uko-depend. Humble yourself before that God, he will lift you up. Na ni egutuma andu aingi merute ona wirute na niguo akurikane na agoceke. Ni twanyitana ni mwana uyu mundu angikorwo tu ni gutunyitanie na twikirane hinya gutuikaga atiriri ndagitari mathondekaga ngai akahonia na ndungihota guthinjira imwe wi wiki rekei tuteithanie mundu wothe nona mwiri waku meri wina ciega nyingi muno ciega ciaku cia mwiri itihanaine gwe kundu wi muthaka muno gwe kundu utiganite yani reke tuge you are different ciega ciaku ni tofauti no gutire kiga kingitiga kiga kira kingi na thutha tariu uguo ugukite ciothe ithiaga hamwe ona uguo umire kuria umire wukire wi wothe wi mzima uguo ri ndunatiga ona kimwe thutha rekei tunyitanire ta ciega ciamu. Haya, tuhe namba yaku tukirikiriria. Nie namba yakwa ni 0725 133 970. Namba imwe ni njega noyo twethimwe mutu onake wamuria noyo egukwira. Wow. Riu mwirori ni wakorwo kigwa rugano ruru nguhupu ni rwakorwo rugikumirira na gukuhe mwihoko okorwo ragerera kahinda ta kau ni wakorwo kiheo mwihoko ni tondu wa rugano ruru na twakorwo tukirwo ni Kiash ati mwana matia mutiganirie kwa uru ni thina watumire mamurute thibitari na matire makimucokia no ngienda gukorwo kimuteithia tondu na okorwo ni witikitie ngai ni wega ningi ugakorwo githie thibitari tukuga ati ni uretikia ni kuhona tondu madagitari kwi uria ngai amaheaga hinya ukorwo magithondeka mundu nigetha atuike wa kuhona ungikorwo giteithiriria kana gaka gathikarorwo ringi koneke kana ni kahonire biu nigetha maundu mothe makiagirire tondu ni tuwe ati gutire murimu ngai atakoragwo akihonia na witiki ucio makoretwo naguo kuma 2017 mauma thibitari na mauga matikugatwara tondu wa thina no go turetikia ati ona tha icio uguo kungiyumiria mundu auge ni akumuteithiriria nigagukorwo gakioneka ati ni kahonire biu tondu ucio niguo witikio
tukiri naguo. Thengi muno tondu wa support yanyu, nguririkania korwo ndukirurage subscribe, tikawa go subscribe, ku like na ku share. No korwo uri gukugo gwa Gikeno TV na ndukiri wakinya kuri gukwa Utugi TV, ithuĩ twĩ brother na sister, na ukorwo ugithii mwena ucio ngino njeke wa go subscribe, ku like na ku share. Thengi muno team Gikeno na team Utugi. Bye bye. Ngina tucemanie ringi. Ni ritwa riakwa njitagwo Triple M Favored. Bye. Turuz.